Jumatano thaa imwe rucine niguo mwiri wa mutigairi President Daniel Arap Moi wohire thabari ya muthia gukuuo Nairobi. Kuuma mucii ya Ali imwe kwa imwe mwiri ucio urigicirio ni maabithaa a mbiraru wagererio farafara-ini ya Mbagathi, muthiururuko wa Timol na wakinyio kiharo-ini kia ndege kia Wilson. Gukuuo wakora amwe a famili yake hamwe na maabithaa angi a mbiraru aria mawamukirire na kuingiria ndege-ini ya gutiika ya mbiraru itagwo Buffalo itanya ririku twara Kabarak mathiko. Mwiri waiguo muru wa Moi seneta Gedion Moi aingira ndege-ini iyo mari na maabithaa angi a mbiraru na imwe kwa imwe yahurwo mwaki na thutha wa ndagika ciganona rugendo rwa uraihu wa kilomita 137 rieraini rwahia na ndege yombũka. Thutha wa ndagika 40 rieraini ndege yakinya kiharo-ini kia ndege gia Kabarak mugunda-ini kwa President Daniel Arap Moi na hau mwiri wamũkĩrwo ni maabithaa a mbiraru aria maurutire na kuukua na ngari ya kĩmbiraru iria ikoretwo ikĩũkuua gukuuo Nairobi na maũtwara kĩharo-ini kĩa University wa Kabarak o kũu mũgũnda-ini kwa Moi kũrĩa igongona rĩa mathiko rĩtabanĩirio. Handũ-ini ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.